Ndigiri nĩ nyamũ ĩteithagĩrĩria andũ mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte makĩria sekta-inĩ ya ũkui kũrĩa mĩciĩ ĩmwe ĩkoragwo ĩhocetie harĩ ndigiri. No rĩu ndigiri ciayaũkaganagĩrwo njiarwa cigũka ona kana cicionagĩre mbica-inĩ kũngĩtuĩka thirikari ndĩkũhinga ithinjiro 4 cia ndigiri iria irĩ gũkũ bururi-ini. Donkeys are better alive than dead, and because of that we've been calling for a ban on the trade in donkey skin so that we can protect the source of livelihood for the Kenyans. Kuringana na ndari ya mwaka wa 2009 kuri na ndigiri milioni 1.8 guothe bururi-ini na guothuthuria wa ruhonge rwa uthuthuria wa urimi bururi-ini karo wonanĩtie atĩ ithinjiro ici ithinjaga ndigiri 1,200 oro muthenya kiria ni gicunjĩ kĩa 5.1 harĩ 100 oro mwaka kuria ni maita 5 iguru ukiringithania na gicunjĩ kĩa ũciarithania wa ndigiri kiria kirũgamĩire gicunjĩ-inĩ kĩa 1 harĩ 100 ũndũ ũrĩa ũhahũrĩte Aramati ya ndigiri gũkũ bururi-ini. The greatest challenge we have now is that there are 4 slaughterhouses that have been licensed in this country, and these slaughterhouses have a capacity of about 1,200 donkeys that can be slaughtered on a daily basis. And so from their own estimates, we will not be able to have any donkeys by 2023. That's something that we should all worry about. Maya meyumĩrĩtie university-inĩ ya Kenyatta mwena wa Kitui kuria university ĩno ĩrarugũririo ta thukuru wa ũthuthuria na ũrutani wa ũrĩmi. Last year we decided that we wanted this campus to become an agricultural college. And through our administration and the Department of Livestock to ensure our farmers use this institution as a center of learning for the benefit of Kitui County people. And I'm sure with this institution turning into agriculture training, we are going to get Kitui County out of anger. Oho andũ ethĩ nĩ morĩtio kwĩgiritania na ũrĩmi nĩguo kwĩbaibia kĩondo kĩa magetha ma bũrũri marĩa marĩmagwo nĩ arĩa maikĩtie mĩaka makĩrĩrwo atĩ ũrĩmi wa rĩu nĩ ũrahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Thank you.